Itua rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Azimio kũiguithaniria kũgĩa na mĩario ya wuiguano na muoroto wa kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte nĩ rĩheanĩte kanya ga kerĩ kũrĩ mĩena ĩno yerĩ kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ mwena wa Azimio thutha wa mĩario ya ica ikuhĩ kũharagana hatarĩ na umithio. Azimio la moja one Kenya. No ona mĩario ĩno ĩgĩtanyagwo kwambĩrĩrio, kambĩ cierĩ cironekana gũkorwo cikarĩte na Wagagu nĩkĩ kiriciarwo Miario-Ini ĩno makĩria thutha wa mĩrũgamo mĩhiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonanio nĩ ateti a mĩena yerĩ, o mwena ũkĩonania kwaga matanya ma kũnyegenyũka. Hatirĩ na disagreement ĩrĩho, gĩthurano nĩ gĩekirwo kwĩna president na deputy president, koguo thirikari ĩrĩho ndikuona crisis harĩ mĩario ĩno ĩrero nĩ yario ndĩrari gũkũrarĩrĩrio kĩ andũ acio maramuoni ati ndakaranĩrie na Raila ekwa kwaranĩria na Raila ati Wagagu atongoria aingĩ a mwena wa Kenya Kwanza ũronekana gũthiũrũrũkĩria kĩũria gĩa kana mĩario ĩno ĩrĩrigĩrĩria na ngeithi iria cingĩtaũrwo ta kuga atĩ thirikari nĩ kũgayanio, na aingĩ a atongoria a Kenya Kwanza marauga makwenda mĩario ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya maũndũ marĩa marahutia Mũkenya. We are not in the business of handshakes. We are not in the business of engaging on how to share power. President nĩ rĩo twekirwo nĩ handshake na angĩciria nĩ agũcenjia no akorwo arĩ wikira akorwo na ithuĩ. Kenya Kwanza is stuck, still talking about the handshake. Handshake ti kuga ati no muhaka ngũgaĩre thirikari ĩrĩa ndĩnayo. Turenda ku reduce handshake into ati the only thing turageithania twĩrane nĩ kũgayana mamlaka. Kĩũria gĩkĩ kĩgiĩ kana kũrĩ na ũhotekeku wa mĩario ĩno gũkarigĩrĩria na ngeithi gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ kĩronekana ta kĩraritũhĩra atongoria a Mount Kenya na mũno arĩa marĩ mwena wa thirikari, arĩa marecirĩria rũgano rwa ngeithi rwaya gwĩcokera ta rwa mwaka wa 2018 na gũtiga Rigathĩ wa Gachagua mũnini wa president atarĩ harĩa arĩ, na ũguo gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩikare heho-inĩ ona kĩrĩ thirikari-inĩ. Unakumbuka ile rais ingine alisalimiana akiwa peke yake, shida zikampata. Huyu hatungetaka arudie hiyo maneno. Rigathĩ wa Gachagua to ensure yako karibu na anything happening kwa hii mpango. Kĩhonia gĩkwambĩrĩria rĩrĩa arĩ tũikara thĩ wĩre wa Kenya wothe wĩta president wao. This is my plan. Naguo mwena wa Azimio ũronekana kwaga mwĩhoko wa kana Kenya Kwanza nĩ gũka metha-inĩ na umũkanu wa ngoro, atongoria a mũng'ethanĩro makiuga atĩ ona mĩario-inĩ ya ica ikuhĩ thirikari yathire metha-inĩ na mũthako wa kandi cia kwĩhithanĩra. The Azimio and Kenya Alliance brought their bipartisan team, but the people who withdrew their team from the negotiations engagement are Azimio and Kenya Alliance. It's our position that no party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. Mĩario ĩrĩa ĩngĩteithia bũrũri ũyũ nĩ mĩario gatagatĩ ka president na Right Honorable Raila Odinga mokĩte metha-inĩ matarĩ na ndama mahithĩte na thĩ. Ndereti ĩngĩ ĩrĩa ĩreyumĩria haha nĩ ĩgiĩ maumĩrĩra ma ikuũ cia rũrũngani na gũkoretwo na njorotano ya no gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro abatiĩ gũkuithia mũtharaba wa ikuũ icio, na kũngĩkinya no kumĩre ndereti ĩgiĩ igoti rĩa ICC gũthuthuria ikuũ ici ta ũrĩa Azimio yendekithĩtie. Hihi nĩ mwahũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũtego ũyũ? The earlier petition by Azimio to ICC is very active. Kwa ihinda rĩrĩ mĩena ĩno yerĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 10 arĩa magũkuruhana mĩario-inĩ ĩno, na matanya matĩ wona mĩario yambĩrĩria gũtigũkorwo na kumbikanĩra Kiihu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wagũnjiri.